Mwaka wa 2016 ni ukorwa gitwira horo muturiro wake thini wa njera na kuma au majera. Karibu sana Chris. Asante sana. Horo waku. Ni mwega muno. Ore gwate ugecera guko uguo. Mwega muno. Ni mundu muiganiru muno ndina freedom. Wina freedom. Chris ni kiwe kire niguo uthie njera mwaka wa 2010. Okay, dali commission agent. Ditagirwo commission agent wa miguda wa miguda gikorwo na ditago ya obtaining money by false pretense, forgery na making of documents. Wahenagia ndo kama ya besha kana weka gatia getha mundu rena urenda muguda alafu getha mundu akon mundu no mutumia gathondeka mutumia documents mugathondeka mukaria bia tukani mwene mukaria bia. Aya ukiho mwaka wa 2010 nginya mwaka wa 2013 hindi ya president arakurekereirie muturire wa njira hanate riria watukire ni urohwo na wa hukumiro kiho kia miaka igana miaka kenda na nuthu no nigikiriri mission. Aya miaka kenda na nuthu riria werirwo ni wohwo miaka kenda na nuthu ri niki weciririe atia na waigwaga gwika atia kana donate ndakinya mwicho ono mwenyewe ndathi kuradia rire ni kumaka isoka githiko ihinda menyerete ngikora andu angi mohetwo nginya miaka 30 life 50 years na ngima tukode to life gikuo andu angi magithie njera makoraga muturire uria matigite jani wa haraganire ona family wakora mutumia kuduramona ciana ni ciariganirwo niwe we wari na family utanagira njera ndari na family mutumia na ciana na ndiramakore maria ngima o uria na ngacoka njokeria family yakwa ngatho muno andu ara tuciaranirwo na ciari tondu maigire family yakwa o wega o uria ingethire ikare, especially brother David who is a bishop of Glory Outreach Assembly na my sister Mary Wanjiru wa Kariuki ni wakunyitirire muno ni ciana icio wega muno tondu irathomire o wega uria ingecithomithirie no ru ukiho wari na tubesa tondu no wake oyagite koguo ni wamatigire kigina gia kuigana kana kejuhe mbeca itiganaga riu ndajiri wakaga hari ndugo no ndakiriona tunini wetu tiathirite biu aya muturire wa njira hana atia ni muru muno tondu ni kuruta na freedom wiyathi gutiri riu ku maundu mothe gutiri mundu eciragia ni kwiciririo nwiciririo tiga freedom re tondu twaririkana mudia wori ni atigire athondeka horo wa njera gukorwo na TV na mikodoro na mirigiti tiga wiyathi re ni kwega muno ni guthondeke wega urigithanitio no ria njigua tondu ntangano tene ura koguonaga ri ni kundu kwega muno kurigithanitio na hindi iyo no ndirarigithania maica ma njera na tene na riu no ndirarigithania njera na guku riu bururi-ini ni kwega kurigithanitio na tene tondu andu ni methambaga wega mariaga wega na magakoma wega na ni machuga ni gwathondekirwo facilities ni njega biu ni kwega andu angi me njera ni methomithagia kothi tiganite kana magathoma maundu matiganite ko ni githomo ko ni form 4 kana muni arikia we ni wathire na mbere na mathomo kana ni ndathire na mbere na guthoma courses iria ciikuo ngithoma course ya arc holding ndi mundu ngicina gucinira indo na indo ciagire muno na ngithoma ithomo ingi ciitagwo Lord Kenya nicio ruta resources oriented development initiative guthondeka mathabu ni guthondeka indo ta yogurt shampoo detol soap na indo icio ciothe koguo no thondeke icio na organic farming yothe riu ona ni ndirecire guthomithia undu ucio ukiuga organic farming urauga horo wake kwa guthira ndawa cia ici cia chemicals ukarima urimi uria wagirire urimi utari na ndawa icio ukarima na maundu ma nduire. Okay. Riu gukinya mweri wa 10 no kirekereria mutongoria wa bururi tatutaririe hanini muthenya no wakire ndu menjera makorwo makiuria mutongoria wa bururi na arikorwo tondu thiguku-ini ni arekagiriria andu especially 20th na December na 1st June ego gugu ni andu makorwo metereire no marekio koguo tere wetereire miaka yothe ndura ndakua ngoro ndura njetereire riu ngerekio mweri 10 ndakenire muno no amenyete kamwira ru urekererio nditora kuri tho mwana gutike ni kureke no amenyete kafere ta kimya kimwe mbere kana aje mundu ndamenyaga aje mundu amenyaga muthenya ucio uguka thoma undu ure mararekio ndugimenya mbere acha ukadu mamenyaga muthenya ucio ugigithomwo ngigua wega muno no gokete muno ndoragia gugati gurekia ri ndaigire nderwo nitole yakore hau riu andu anyu magioka kugira no ni mokaga gucerera winjera taru taciana ciaku na mutumia waku ni mokaga kaingi muno na maisha macio manjera ti ni ndakora ni mega muno
tondu na andu ni makona ma organization ma muthemba riu twari na organization twathondekete ita crime support na thondeketwo ni Commissioner General of Prisons appoint more chairman ugwitwo John Kamau na aya gitugithura tukithondeka nyamu ita crime support organization ita crime support ni ndari secretary wa organization hiyo na mundu ugwitwo Jereo wari wa hideo wari jere no nene ya Nyeri itawo Kingongo na hari mundu wetagwo James Murigo Karuba murata wakwa muno na mundu uri hakiri njega muno na igwenda muthenya umwe mwite studio nigetha wigue akerie bururi hakiri njega muno hakiri njega muno tondu na ni umwe andu aria menjera makorwo hakiri njega muno wani arekereirio weni ari kire weni apiwe ya murekirie na no ni mundu ungihedo ro crime sipo wari gikudikiwe rogari mwekaga atia twageragia kuthomithia andu uria crime ire njuru turi okujera wikinai na andu ari kunia mwathomithigere mwena wa njera nigetha mundu akiuma ndagecirie horo wa gucoka na twageragia ku extend ginya kode andu aria marauma ri tukamatuma na nja kuria mundu arathie nigetha thie tangathe undu ucio wa crime sipo riu ukiuma undu wa mbere uria wekire kana niki wa misite muno weka rugano ndidangiheana haha ka mundu waturite njera wa misite idathi acimana idathi ari rumaga akiriraga niki niri iriku weri niki weririirie muno kiuma njera kire ndiriirie muno no kuona family yakwa mbere ya maundu mothe ndenda kuona family yakwa tondu turahoyagira family yakwa nigetha ngamikora iria o uria ndamitigire ona aciari akwa na andu aria tuciaranĩirwo ndenda kumakora uguo tondu ni ukorwo uri kiha muno mundu ari njera aiguite mundu wao ni akuire for example na nduthie nginya mambulance kana mathiko riu undu ucio niguo wagenagia muno ndire wega muno ndauma ndamisa kumona niri iriku wendete muno kamwira oho njera ndu wauma ni wethanire nacio kana ni irio cietagwo cia kienyeji icio ni cio nyendete kimundu wendete muno ona ndiguthii kuri mutumia kana mai mathande icio ni mo icio ni cio iria nyendete riu ukiwa uma njera wakorire maundu mathiite na mbere uthii wa na mbere ni wahotire kwambiriria wira wa kuruta kana ni waingiranire wega oire hinda rigana kamwira riu umenye danger na ukatch up na maundu kana unyitane na maundu haria makinyite ndinaikara muno no ndambire kwenda ku relax mucite kuma wiki igiri nigetha hota gukatch up na andu aria angi tondu maicha marari iguru muno na macenjetie muno aikorwo ona ciana ni ndoro aikorwo ni ciana nehire ri ndukuna riu ni ukwanjiria haraiu no nginya wambe one nduma kidogo no ni ndu gukorwo hakiri tari njuru muno ri na no nginya relax ni no catch up na andu aria angi ngianjiriria ndaumire ndina reciria ni ndu akona andu aria mena thina guku ri kunjera ngianjiriria kindu gitagwo halfway home halfway home ni muci wa andu aria halfway home nuthu muci halfway wa andu aria maregekete njera ta for example kuri andu mundu murathuru muraturaga mwangacaga ni uci ni witagwo weru riu muthuri ucio konda na muci tocio niguo ingia muigite muthuri wale miaka 48 exactly riu to andu tacio ri ni uthondekeire muci ucio mundu direct auma njera ri ngamuoya ngaheo details ciake uria agirite kuria ni reformed ngamuiga mucicio not more than 6 months atiriri Chris wena meri na kuma umajera half away no ri have a home no ri wambiririe ri tondu uroga ati mundu moka muiga kuo ndiraumire ndina kioneki kiu na andu aria ndirerire kioneki giakwa ri matina debt down maranjiririe o support mucida tigite itarikitie ri marandaithiririe muno andu awendi mwega ndikie ta for example riu kanitha ya Glory Outreach Assembly bishop ni andaithiririe muno gwitwo bishop kurikia mucucio ni andaithiririe muno kurikia mucucio na ndiraurikia na ndina launching on Saturday juma Saturday no twina uhoro munene muno undu igi mucucio tondu nitukauhingura launching ona we hakarat Mathira division Iriani location next to Riverbank Preparatory University, that is campus na turenda andu moke muno tondu turenda uteithio muingi muno tondu andu acio makiuma njera gutikiru makorwo nakio na ungidoe nginya rĩngĩ umite muci miaka 3 thithu koguo rĩngĩ ũngĩikaraga taũni riu nginya mutumia ndakiurĩire riu andu acio thiri matirakĩenda ũteithio riu nĩtũrenda athomithanie andu aria counseling tondu nĩtũrenda gwĩka counseling ona andu ikura andu aria maumajera aria maumajera ona community area allowed ni undu manyuire njohi muno tondu ndĩrakorire andu manyuire njohi na ndaũ magĩcoka muno riu nĩtũrenda gwĩka campaign ya gũthondeka andu nigetha andu acio magĩre na still twina
twena na ucingi ntu akenda kumahedio na still no turenda kuongerera mucicio tondu mucicio turenda finally ukorwo na andu 30 leo ko phase 1 ne tulegeti phase 2 ne andu 30 no kuma uni turenda andu 200 koguo turenda mugunda ungiholdi andu 200 aya thutha gwika uri uguo Chris no mnya riu riria andu marakuona makaigora umire njera mweri wa 10 wina mieri ina riu nja ucoke uge turikite phase 1 uhoro ucio ukamakania muno tondu hihi no menya riu meciria ma andu kana uria andu megukunja tuonaga mundu manjera ahinyiririkite na maundu ta macio no ni ndu mwega kuona umite na wina kioneki na ugatwarithia na mbere muturire waku ni wega muno uguo uruta wira riku riu tiga half a home ndirenda undu ungi riu tondu riu mucicio niguo ndirenda kuhurudia halfway home ni turikorwo na mawira turaruta hau koguo utire wira uraruta thaa ici tiga halfway home riu halfway home utire ungi ndirauta no ni nguruta tondu no igwe ni gukorwo na macini cia gucina kuu nigetha andu acio makorwo busy kuri workshop cia mbao igikorwo kuu nitugwetha macini icio nitugwetha maundu mothe ona ng'ombe uria na radio theri kwina nasari cia miti neri korwo hau koguo gutiri undu ungi ugirikorwo hau mucicio ri ni wa kumaiga kamwira mwanane na andu ao kana ni kwa mucie wao ni ureto halfway home tondu ni nuthu mucie ndakinyete no ni tumubangire uria andu aya ao mamuregete ri tondu ri njera ndangibangika wega riu turi mubangagira twi hau hau tukaria na andu ao tukana yotiri metikira ni sawa magikirega ri tumwethere handu akorwo ni mundu wa wira wa mbao ri ajiririe wira wake hau haria ekuigua aiganire na no njurie andu muno matige kurega andu gutire mundu andu othe ni very potential au ya njera everybody ginya we hamwe hi makirega go tondu hi gukiringana na uria hi ekiti agithio andu magetigira na kura gwate muda thiaga njera tari muragani atia kaume muragani nima gutiri kiruta kiu njera cia Kenya aradia gafundithio ko njera cia Kenya ni njega muno ciugire ku reform ucenjia andu na nikio thirikari ithondekete njera na ndithondekete ria kuherithia ni gutho collect mundu guthondeka mundu atige gutuika uria ari riu ko mundu akiuma njera ya Kenya ri aumaga ari mwega tia no ria umwe utigaga kindu kiuru hari mundu umwe hari andu kiria mundu umwe hari andu ingi riu mundu angikiaga no ari ingi na mbere nene na moroto wa thirikari niko twara andu njera nigetha maume magarurukite na no njuri andu matige gukorwo na attitude ya ati mundu uma njera ati mundu kindu kiuru andu magati mabaga ati twenda kwamba kumucuthiriria toni kana ni acenjetie gutire tondu riri ona andu aria ingi megukuri matari njera ri in fact ona ungirora ono no ugeni andu amwe magi no guthie njera ari me njera maume tondu brain iria ci njera ri umuthi yuri ni brain ni hakiri njega muno na igiuma maigurwo umuthi ri aria ingi Kenya no ithina mbere tondu ni andu ega muno na no njurie handu hau haroro muno tondu kuri andu maikarite muno na mena causes nyingi muno okorwo mundu ni ohirwo life na riu athomete maundu mothe gutiri kindu tangithondeka no ndege tangithondeka na riu ri ukarigwo arari fomu nginya ri tondu angita riu ucio ndireta John Kamau ri ni mundu wagiru gukorwo rinja na muthitango ko accused wake witagwo murithi wa Karofi riu Karofi riu andu acio ni andu reform na ni athuri akuruta ni moheirwo njera akwo ni mundu ta ucio ndireta murithi Karofi ri eguthondeka indo industry ukona warora indo iria thondeketwo na ndungitikia kwa andu maugaga atiriri ati mundu agikara njera ihinda irihu ta miaka 30 kana 40 ri au manja to nemenyerete gwikirwo maundu mothe na gwiciririo gukwiragwo ati au manja ni arema goni gwikara muturire wa wiyathi ndaramenye gwika atia maundu ni macenjire ciana ni cia ndaramenya ni ati andu aingi maumaga njera mageka mahitia magacoka njera to nuguo muturire mangihota tiguo kuri tondu mundu agikara njera muno ri ucio ni wakorwo ari mwe ukira mundu uyu ikara mieri 3 mieri ina mieri andu abona mathiri mieri 3 ni undu ni anyuira gacoika hau ni anyuira kabangi na haria toro njera na yeira gathakuria ka mundu haria acio no andu aria njera ni omenda gwika nigetha macoke njera no mundu ikarite miaka 20 akwa ari fully reformed mundu mwega fiu na gutiri undu utangirwo na ndenda guta ihinda to ni arutirwo ni njera gwikara rebise hingu ciothe koguo maundu maria areka hingu ciothe akorwo maundu akara maundu productive ona akorwo ni farada ngiria ruga mena mundu guta ihinda oi eke undu uria rutirwo ni njera tondu njera ira riri ndiria gwikona na guti ona kungiuka geni mutigia kuretha iria muriaga yageni merago hitha ira cio ni ciathira aya ndaigo kiuga no ucokerere wira waku wa gucina uria wathomire kothi iria wathomire winjera ni no kiugo hora gucokerera wira uria warutaga hau kabere wa kwendia migunda no ucokerere wira ucio acha tondu wira ucio ri ni muhituke ni mahinda ona hatire mbeca cina kina mundu onaga mbeca iria njega ni ici cia kuruta wira uyu na moko na no nyende andu othe marute wira na moko na wicirie kaundu karia ungika
na ni ukuona mbeca tondu ucio nugu wira aya no yandikithite ta mwikia wa kura tondu ni ndirenda kura no nginya ndiraumire ndengereta kwiyandikithia tondu ndirenda guthura president uria wiho na no njurie muno andu aria me bururi-ini especially andu anini moe kura nigetha mathure Uhuru wa Kenyatta tondu ta riu nyumba ya mumbiri ni bati muno yo tondu ni ndathime ni aingi moe kura nigetha macokie Muigai wa Kenyatta. Aya we ni uthiite njera na niwe maisha makuria mahana na maguku njoria mahana kwina andu marekara muturire careless kana utari na mwihoko makinya maragia andu maika wiki na makiuraganaga ndenda tukirikiriria uge ciugo ciaku cia mwisho kamera yaku ni ino. Niĩ no njurie muno andu aria me guku bururi-ini mundu ureciria gwika uru ihitia ni muhituke ni ihinda tondu ihinda riri ti ria gwika uru ni ria gwika maundu mega na andu aingi ni gukorwo matoe watho ni makorwo makirigwo igwe mundu akiuga atiri njera yake irwa rume we muthikiriria ureci ugaga uguo ri uri muhituke ni ihinda we tondu ndu ni kukuraria uhoro waku na ningi no nyenda kuongerera kaundu kangi aikorwo ndukahota guka muthenya wa Saturday tondu ndio twina launching ya muthenya ucio ya muci ucio na no guhena mbere ya ugitutumira kiria ungihotithio ni mwathani nakio paybill number ni 572027 jokere rigi 572 kibugu 27 na uteithio wothe njoke ningi njuge oria na kwa ni guthomithia andu no uke uthomithia andu mucicio nduracagura ni kanitha iriku kana iriku kanitha ciothe ire ni guka kutuhunjiria kana ni andu marenda gwika counseling kana ni offering ya muthemba uriku kwenda guteithia andu acio tondu andu acio ni ageni na muci mweru ni mukio ni uri mathina na ni ndamwita muthenya wa Saturday mugoka inyuothe mutegucererwo andu akwirutira ni orenda andu merutire moke biu nigetha twoke muci ucio na tuhe andu acio gya kuria na tumahe nginya nguo. Aya nwega muno machini ciothe cia wiro machini yothe ingihuthika industry no twende uturehere nigetha andu acio matigaikare maindo nigetha tumonere mbeca cia guri muturire-ini ucio ungi thoma hau mucicio halfway home. Aya nwega muno Chris Mwangi ni ndwa ukamita-bini Inooro TV na gutuhe rugano rwaku aingi matieyumiragia na njira teno woka ukanwo ni bururi wothe no ni ngatho niguo mundu angiciria no eke wiki nae kana uguo rauga njera yombirwo arume aria maugaga uguo matige kuga uguo na kwendera mawega na take oka igongona riaku nirega kigacira ni ngatho muno.